Asante sana Farodi. Lakini ndio kuona. Eh. Na gushi no turano kahida me tarikaine is it happy new year? Eh. Mwako ndio ni tuelegaine. Ni tuelegaine? Ni tuelegaine. Hii kuna dalili happy new year. Eh. Right. Na ndio gaka kwa ganyo twa hida ringirire. Niko. Nigetha twaranirie na muthikereria. Yes. Wa kuinekereria. Mm. Nigetha tumumenyithie uria ngai araria. Niko niko. Ihinda-inĩ rĩrĩ. Yes. Yugo ndacokia ngatho Farothi. Eh. Na muthikereria wa Kigosho FM. Haria hothe mari. Niko. Ni ndiramageithia na ngeithicia wendo wa Mwathani. Yes. Na ndimacokerie ngatho ni ũndũ wa gũcagũra mũtambo ũyũ. Niko niko. Makautua wao. Yes. Makawĩgwatĩra. Magakoragwo ho ũtukũ na mũthenya. 4 years now. Ye. Ye. Na ĩyo nĩ support nene. Niko niko. Reke ngwĩre Farothi ũngĩkorwo ũtarĩ na andũ arĩa marauma mũtambo ũyũ thutha. Yes. Ne mari kuri maundu maingi matangihota gukinyanira nego nego no riu ni undu ngai ni amuhete kibali yes agatoma mutambo uyu witikireke nikiona ithu turahunjia sure na ni njoi ngai ni akwika maundu mega na mutugi eh hwaine wa muthiri ni ndirenda twaririe muthikireria nego tondu ngai andumite na kigo gya kuma encourage na tugithoma theini wa Isaiah mirongo itanda tunemwe tuthome muhari wa mugwanja na muhari wa kenda mihari ya 61 oh na gubuleti Isaiah actually ngwiciria ngimoro hoine ona rwebaru wa hura ri ni ngwigua ni uraririo ni roho oh haya tondu ciugo icio irari ohoro ndari kenaruo ruria ukugaga ohoro wa Gosho Noridio. Ah, oh yes. Yeah. All right. Gosho Noridio. Okay. Tondo shiko isho no shiareti yogu. All right. Isaiah 61. 61. Mwari wa mugwanja na wakenda. Okay. Eh. Riga tereri. Na inywe tondo uria mwana Gosho Noridio. Mukarihirio maita meri. Nige ithenya ria thoni icio cianyu. Ni muga kenera igai rianyu. Tondũ ũcio rĩrĩa magakorwo marĩ o kũu bũrũri wao rĩ makaheo igai rĩao maita merĩ na magĩe na gĩkeno gĩtagathira tene na tene. Nĩ ũndũ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra ciira na kĩhooto. Ngathũũra ũtunyani wa ungumania na niĩ nĩ ngamarĩha irĩhi rĩao na ma na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene. Nayo mbeũ yao nĩ kagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ na njiarwa ciao ciĩkĩrĩrwo nĩ andũ. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkamona rĩ nĩ agetĩkĩra atĩ nĩo arũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo nĩ Jehova. Wow. Mũhari wa kenda ithe twakĩ ũthoma. Ĩĩ. Ciugo ici Farothi rĩ ciaragĩrio andũ magereire moritũ-inĩ mũno. Nĩguo. Tondũ tũkĩrora na gĩthũngũ rĩ message yakwa ĩrauga double for your trouble. Yes. Na arĩa magereire moritũ rĩ nĩ tondũ andũ aya marĩ kĩoho-inĩ. Captive. Mare migwate. Na Mwathani ni amacuthagiriria kamenya atiriri. Andu aya no kuri kinya hindi. Maumi okomboini. Na mo maundu maria mateire. Nemo Mwathani arauga atiriri. Akamariha kindu na kingi. Na riu ri tutirariria andu acio. Isaiah ahetwo unabii ni undu wao. Turariria muthikiriria wa Kigosho FM. Haria hothe ari ihinda-ini riri. Ni tondu ni kuri andu menaruo muno ngoro-ini ciao. Menaruo muno mũtũrĩre-inĩ wao nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa managerera kana managererio no Mwathani arauga atĩrĩrĩ nĩ aroka kũmarĩha kĩndũ na kĩngĩ na hau nĩho nĩtugaga ũhoro wa double portion nĩ ũndũ Mwathani akĩrora rĩ tũkĩrora ciugo icio cia mbere rĩ mũhari wa mũgwanja rĩ arauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa mwaconorithirio ũhoro wa mũndũ gũconorithio Farothi na gũtirĩ kĩndũ nĩ njugangaga kaingĩ gũtirĩ kĩndũ mũndũ etigĩrĩte ta gũconorithio gũtirĩ mũndũ wendete thoni no na ngai ndendete thoni gũtirĩ nĩ tondũ thoni itua mũndũ kĩndũ hatarĩ yes. gũconoka ona wĩ mbere ya andũ kana maũndũ marĩa ũreka field-inĩ yaku ya biacara kĩhiko-inĩ gĩaku kũrĩ ciana ciaku gũtirĩ mũndũ ũthũire gũconoka na maũndũ mangĩ marĩa monekaga mararehe thoni mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ rĩ matikoragwo maumanĩte na kũrĩ ngai o tiga wĩkire mũgariĩ na wendi wa ngai ngai agũconorithie na nĩgetha ũmũgarũrũkĩre waconoka
ka waigua thoni na wamukone andu umucokere no uri atuonaga ni atiriri wipo niyo mundu uri omihuthagira muno ni ngoma na huthagira kuria kristiano kuria andu aria etigeri jehova nigetha maconorithio moneta gutari ngai na nikio mandiko ngirora uhoro wa guconorithio kana uhoro wa thoni ri ikugerera thonine bibilia rauga atiriri aria mehokete jehova matigaconoka uguo kuri ngai ri ni akoragwo ehereirie andu ake guconoka na ni akoragwo akimaruirira muno matikae guconoka na nikio rona atiriri onariria mundu akoretwo no ndu areka tuge ta biashara athiete wega agakorwo green e biashara yake gakorwo e green ni kuri andu makoragwo na ngoro ya atiriri kai mundu uyu atangigwa kai wiro uyu utangiaga kwenderea kai farothi atangifutwo kuri akoragwo e tondu hindi yo we ugacirite ri kuri andu matakenagio ni kugacira gwaku kugacira gwaku ni wagirirwo ni gugukenerera ni tondu ni promotion ni hari undu ngayekete no ni kuri andu matakenagira kugacira gwaku na theini wao makoragwo makiigwa atiriri kai mundu uyu atangigia na kugwai ashono ke tuone ole agweka no nake ngai ugwo tigwa hana ngai akoragwo agicuthereria uri ithu tuguthie na mbere na kwabatera uri tuguthie na mbere na gukinyariri ni ucio ngi ni tondu riria twathie riri ni ucio ngiri ngai niwe wamukagira ugoci ngai niwe wamukagira gutiyo ni tondu riria kuragwe twati andu aya etigeri ngai ngai ni amaririkanite undu ucio heithagia ngai gitiyo na nikio ngai ararora kona Isiraeli maundu maria magereirio ni ndurire ingi maundu maria magere ile mefururi wa ugeni maundu maria magereire mokoine mandu age ngai arora kona atiriri undu uyu ri ni ngumariha na ni undu uria wago prove tari wi muciari ri ni kuri hindi farothi wonaga kana ga kuringi ke handu gagithaka na twana turia tungi twina indo njega turathaka natuo nacio ukarora kana ga ku kona uria karerorera tu indo tu gathi kwega kagirio okorwo ni tafaithikiri gathi kwenda kwa hija faithikira kagirio waroro guo ni kuri kindu uiguaga ukaigua tiriri mwana wako ndakugerera kiundu kiu ringi ni ngwikondu onake aigue ati ena muciari uguo noguo ngai aiguaga riria aratucuthereria ni endaga gwikondu nigetha ona ithwe tuigue twina muciari ona ndurire cione atiriri turi ciana cia Ngai haleluya na riu riria turona maundu maya ri turona ati Isiraeli riria mageragio maundu ini mauri Ngai ni onaga atiriri ni undu wa thoni iria magereirio ni undu ni makinyira andu makigerera thoni ni undu wa thoni iria magereirio Ngai ni akumariha kindu na kingi noguo niguo Ngai araria na riu muthikiriria hari ariri ni ndirenda ndimwire ni undu wondu uri agererio mwako ucio thirite kana ona ri no aragerera undu ini ucio ngai ni aguka kumuriha ngai uria uikuriha ni tondu farothi nie ni njuga gutire mundu uikuriha ta ngai ni tondu rucio rwaku rukoragwo rwi moko ini ma ngai uriria muthe uria jikaire muthenyo wa muthiri gutirona ni ati kana rucio niguo ngakorwo no uria kuri ni tondu muturire wakwa wi moko ini ma ngai ri ngai ni mugarurania wa maundu na maundu make matimenyekaga ni gukoma na gukirogokira wi mundu ngitafauti oto uria nduma eninagwo ni utheri oguo niguo kiugo kia ngai kiria ngai atwireire gia gutwabararia giuka igacenjia maundu andu maracuthereirie guthira gwaku downfall yaku andu makona atiriri acho gutiguo tureciragia ni tondu riria maragwiciria gukunina ngai agwiciragia gukwendereithia na gukuprotect riria mareciria uria we ukuconoka ngai eciragia uria gutethia oguo uria twagireirwo ni kumenya kana muthikiriria hari uri maundu maria ugereire matironani ati ngai ndari hamwe nawe ni undu ngai nowe utwirite atiriri mukagerera mwakine no mwaki ucio ndukamucina tutiiritwo tutikagerera mwakine tutiiritwo tutikagerera moritoine tutiiritwo tutikahurwo mbara acha maundu mau mothe mekuo ni tondu ni irio cia mugendi no uria kuri ni atiriri ni kuri no hotani angikorwo bibilia ni ratwira atiriri farori ati waguthwo mwena uyu neane mwena uyu ungi reke tukirore uguo cikiugo kirauga tutige gutira tugetha ufunuo tukirore uguo kirauga ati waguthwo mwena uyu neane mwena uyu ungi fio fio farothi urugame haha gucamure unengere mwena ucio ungi njamure githe ona ni ndi gukinya handu ndi uri atiriri mundu ni kigiatuma ecirie kunengera ruthia ruru rungi tugukorwo arenda kunina nona na riu mwathani uri arauga ri ni ati ihinda riake ria
kuriha riho ni tondu ngai ni oi kuriha ni tondu nginyona mahinda mari autete kana miakeri yurite ngai ni akoragwo ikuriha ni tondu ni ngai wa kuresto ni ngai uresto ga miturire itu miakeri iritwo ni mimenyeka miakeri yurite kuri andu macuthiriri andu ange January mone downfall akireguo ati mone mona de gucokio cukuru mone kawira gake ni gathirite uguo kuri andu metereirwo mono downfall cia mothe ici turari uguo tumwetereire okia tukombe ndimirwo muno ate mwana ucio na ona ndange riu ne okiota guthomithia githe ndu uri amaragia kwa riu ne okiota guthomithia athomithie nao ona ngemuona ni moko mwana ugura ugo na ngemuona ni tondu meciria makuti mo manga iguru rigie mundu ucio ngi na ni wega omenye atiriri o mundu ni ari njira yake toria leri ehana ati okuguru kwa leri kugeragara ini yakuo niguo muturire wa mundu ukoragwo hana no ngikorwo hari ya bere wina blockage stikuga ati mundu ucio daga akinya hari ya ngai atumire akinye ni tondu dire ndiugete ati ne dinayo wa dire ithio nduinire no ugakinyanira no rihuo kuringana no ria ngai endete uguo no nyende muthikireria menye ati riri ne kuri ngai uka kweheria thoni na ne kweheria thoni amen. Double portion. Temukari huo inywe motoge inywe na mo mukare wega. No mudiri kido kiga ta horoshi uto do. Oke shiryo gumande ko moiga ati motongeli. Muogere na ke li na motore mukenagari. Akireko. Eko kido wikiri tego kutoro kenaga. Na ne maundu maundu mago kututire riro maundu mana iguru ni guku uturi ukenaga aa ikireko no akene ikarite ouo eh no hinya no ginyoko ikarite wega ni getho kene uraba kuigwo wega ugacoko ugakenio kenya mani akire cio itumaga mundu agire hari mukenere wiho tondu angiko ni uguthie mishuha ugaikuruka na hakianda Mombatha ukehuta ngia na mashube ukeara hau ni hinya wa indo ndo video tari besa akireguo ugeira ku he besa acokaga ukenia kuwina thayo no gaikara wega ino wako. Oh my goodness. Leo muthikireria wake goco hari uriri ciugo ici newe mwathani araririe ne tondu ni ugereire maundu ine maingi na maruwa ine maingi no ngai ni aroka gukuriha kindu na kingi turona ciugo cia ngai igitwira wa mbere tuona mwathani agitwariria gatwira atiriri ni undu wa guconorithio mwathani ni aroka kuriha kindu na kingi ni aroka kweheria thoni na madeko magacoka akauga atiriri wa mbere ndakwira ati mundu uria muthingu madeko ne maugete ati ndagaconoka mundu uria mwihoki ngai ndagaconoka uguo ni wega tuikare twihokete ngai nigetha thoni ciehere muturireini witu na nigetha twigwatire kiria gigitu ndugarura madeko ninge magatwira atiriri utonga wanyu ni ukongerereka utonga wanyu ni ukongerereka uguo ndirenda njaririe mundu uria urakinyete handu akona maundu make tari thutha maracoka ndirenda ngwire ati uyu ni unafi tondu ifuku ria Isaia ni munafi uguo riria turaigua ciugo ici ri ni ngai uraturathira o hari uri umenye ati uyu ni urathi ni ngai uraria na ithwe umenye ati utonga waku mandiko marauga ati riri ni ukongerereka uguo maundu mari urona gatari guthira urathira ri ti guthira ndoka gukwira ati ndurathira ni urongerereka ni urathi gikiro kiu kingi ngai ni araguthemia ni ararehe ciringi nenge uri uraigua wete atere we gotire undunge urorete riu hari andu maroraga to ria Daudi augaga atiriri atiriu niire hana ta mundu urorete irima riu weti guoko hana ni tondu ngai ni aroka nigetha agucenjerie muturire na riria turaigua ati mundu ni kuri hwarari hu kindu na kingire ni kuga ati ni hindi riu bonus yake kinyite ya kuri hu na riu muthikiriria ndirenda ngwire atiriri tacuthiriria mwathani tondu kuri undu mwathani areka riri ni ihinda ria kuri akwehereria thoni riri ni ihinda ria kuri akuri hu riri ni ihinda ria kuri agutwara gikiro kiu kingi ni undu niguo mwathani arauga na gacoka kauga atiriri atena ni mukegwatira bururi wanyu uguo ni kuga atiriri kiria gigi yaku ni uregwatira kiria ngai akuigeire gigi yaku ni uramukira nigetha uthige kiro kiu kingi nigetha ngai akuige turia we endete ni kuri undu ngai endaga ciana ciake ciikare noguo niguo turia ndaheana muhano wa mwana o muciari enda mwana wake ikare wega bibilia iroria atiriri angikorwo muciari wa ukuthi ni arahe mwana wake kiria akwendari no ngai nake ngai ni atuheaga indo iria njega uguo ngai ri ni araria na
nawe ati ni arakwehereria thoni ni arongerera utonga waku uguo ri wiharirie kuongererwo indo wiharirie kuongererwo utonga mahiu maku maje guciara mahatha mahatha we uratucithikiriria we ku mucie we ku gicagi we mwena wa Naikuru we mwena wa Muranga we mwena wa Nyere ajia kuhariria ciugo ongerera ciugo mahiu ni maraciarana ota maria mari na hede ya Jakubu eh maje guciana na magaciara mahatha eh na ucio biacara na biacara yaku ngai ajie kumihe gutherema ajie favor yake koroha mwena nawe thini wa wiro uri uraruta uguo tiga gucuthiriria kugwa tiga guthikiriria ndu uri marauga ati uri gwakirie kugwa acha ona ngikorwa ndu afengi ni matumirwo gwaku moka marenda gutaha tiga kuona guthira ajia kuona atiriri uri akigo kia ngai kirauga utonga waku ni kuongereka kuongereka tiguthira guthira we nduri bari ya guthira we bari ya kwenderea na gutherema uguo ajia gucuthiriria gutherema noguo niguo ngai agugweka ajia kuona maundu mega na maundu mau kwajia kuona ri nimo maguka muturireini waku ni undu uguo niguo ngai arauga uguo niguo ngai aratwariria na bibilia kauga atiriri uturi ukuga farothi ati na muture mukenete ici ni ciugo cia ngai muture mukenete ko gigikena handu handu rati ndokira nduru asa uguo ngai ni areheria maundu mau ngai arehe maundu ma gutuma ukenerere Udoria ngai akuigeire ukenerere level ya ngai akunete ukenerere utongoria ngai akuhete ni tondu nakio kirathimo kia ngai ri gitirehaga maithori okoni ciana iria ngai akuhete itigukurehera maithori itire guturagia njira na mirimo thibitari itire guturagia forithi tondu nacio ciana no igutengerie nginya wone ta thirathira no uria ndirenda ngwire atiriri hari ahothe uri ndio ini maundu mariku ugereirio mwako ucio thirite kana ura nderona riu ndoka nigetha nguhe kirigiriro ati ni kuri maundu mwathani areka ni kuri revo mwathani aragutwara ni undu ni aragwici ena mifango miega igururigie mwako uyu mifango itari ya guthira mifango ya gukuriha maita meri ona ihinda riria utete no urarihwo maita meri Farothi ni kuri mundu uragio na chigo isi ni jugagaga ndondo gutire ni njo ya ndocio ni mageragera ruo muno woko ni mwana dada akorio ki mundu gigoka gikamuria makaji ya mifango mageka ati gacoka igakinya handu ikamutiganiria mundu ucio riu ninge agatigwa kwete ngoro tondu nginya kuri maundu aramenyithanetie kuri mifango irari ho ni iharete aciari na akagitwara introduction ni hari kamwitio arari na ko kauga kuigwa tiriri ni daririkanwo ni ndeherio rainini agacoka akarekanio ni undu waruo ruure agaikara ninge miake ngi tondu uria wokare aramwona na muonere wake mundu kiriku kimundu kiria no ndirenda ngwire atiriri ngai niwe ugite atiriri maandiko ini thini wa Isaia ati ni obeire o mundu pati na wake na riu ndirenda ngwire atiriri ona we ihinda ria kuri akuririkanwo ni riri miake ria utete wira inine urugamagirira o mohiki mandu ari angi we niwe oheya go department ya ciana umonaga ati ni wagireire hau ndirenda ngwire ngai ni aragukiri ni arakweheria gikiro kiu agutwari atiri we nawe andu macugurike ni undu waku maru macugurike mahange mathimatumithie guomeke maundu maria mangi nginya kuhangani undu wake ki ni undu waku uguo ndirenda ngwire hari hothe urathikiriria ati ngai ni aroka gukuria ngai ni aroka gukuririkana na ngai ni aroka gwika undu ungi mwe uguo hari hothe uri ajia kwihariria ni undu wa maundu maria ngai ararehe ajia kwihariria ni undu wa maundu maria ngai arenda gugwikira na ni njoe kona ni gukorwo na uhotani na guoko kwa ngai nigukuoneka ni kuri maundu maraciara muturire-ini waku akiriguo farothi wow tondu kuri andu makinyite handu makonwo ri ucio no athirio hiki ucio no arugamirire ndu kuri ndu makuwa gwa wana kaundu ke ucio ndangihika no arugamirire ucio no arugamirire ucio ri mwire yetuere mbeca yani wahuthirirwo kana ono yo angendwo no arume akire o mendaga ladies jamen no oririe kai yari na hinya na ni akumaririkana na ni akumahotanira na ni akumeka maundu mega muthikiriria reke tuhoe na ni ndiretikiria ngai ati ni agwika maundu mega na motugi baba thaini wa ritwa ria Jesu Kristo we wombire thi na iguru na indo ciothe iria iri kuo ni ndagutia na ndakunenehia hwaini wa umuthi ngiambararia ritwa riaku itheru ritwa riria twaheirwo rikirite maritwa mothe ni wega ni undu wa muthikiriria Jehova Ngai wa Isiraeli ni wauga ni uramwehereria thoni ni urauga ni uramwongerera utonga ni wauga Jehova Ngai ni uramuhe gikeno ni ndahoya wega waku
igoro yake na riu ciugo icio ikinyanire na kwambereria riu mundu uri uragereere ruo ruinge muninire ruo mundu uri uragereere bara muninire bara na kuma riu anjie kwihariria kwigwatira kiria mwathani ofagete kumunengera ni undu wagwa ni uroka gutureha kindu na kingi ogwo mwathani twagutia na twakunenehia ni undu wa uri ugwika theini wa ritwa ria Jesu ni twahoya amen. Yes, mothikereria hari ole maritwa mako ni Reverend Benerd Bira wa Mihingo. Dugataga na kanitha wa Christian Foundation Fellowship. Ukoragwo mwena wa Njiru Aronka Good Road. Twe hakuhe na thibitari wa Njiru Maternity. Na hau ni hongoragwo, hau ni ho dugatagira. Ndio kingira hau na ndie ndawona. Gwisiyo gane kubatara guka nigetha ngigonde. Ni ugukafarothi. Uniko atuka kanitha hau ya Catholic. Ni opposite, dokomehituka. Ne opposite. Right opposite. Light opposite. Ugune gatagate wa Alexo, fetu hau wa Alexo. Yeah. Na Catholic. Na Catholic liu hau gatagate. Okay. Gatsira kau neko kaigirete guthi matanet ya Njiru. Oh. Na adu ne magera kahu magethi matanet. Okay. Kanitha witu ni wonekaga. Waigira hau kedo mita 400 meters. All right. Ni uko wona we hau. Okay. Ugu muthenya wa Tuesday muthikiriria ne ngoragwo ngihoera adu na muthenya wa Thursday kuma thainya nginya thaa kenda. No ngiuka hau ri ni tugutungatira na ngai ni aguika wega. Oyana beno ya thimu nigetha ujaririe no na nginyona aria magikagia tumae tukanywe ni mukaga wega ngai amurathime. Namba yako ya thimu ni 0746 081 430 0746 081 430. Ngai akurathime na aguike wega na kwaramirie meha.